Turacera itura-inĩ rĩa Karĩti ka Ndaragu gũkũ Murang'a kuria turakora kairitu gaka na karia tukuheretwo Jane na riria tiritwa riako gakiumio nja guota riũa kuona nguraro iria kenacio cia gutemwo mutwe njarao hamwe na maguru itirareka kahote gwitwara. Aciari ako maratwira ni ka miaka 17 na karikirie kirathi gia 8 mwaka muhituku indi thutha uyu gatihotete kuingira secondary na muthi wa kiumia kihituku nirio karatwira kagerirwo ngero ya mai na mutu ni nyanake kuratwika marari ndugu itura-ini mariganitie ria Kagira. Muiritu uyu arauga mundurume ucio amuhinyagiriria muhikire kia hinya na arega niho giaitire na ndumo. Ni tani mama njiga ndirakirira horo uyu ni woerwo ikinya na ihenya tondu tutingitikiria guku gwitu kuhane ati maratuonaga TV-ini na kuria kungi. Aciari ake marauga mamenyithirio horo wa ngero ino na njira ya kuhurirwo thimu ni nyina wa mwikuirwo. Aciara no wahurire thimu muthenya wa Sunday kindu thinacara na kindu ni gikimwira hihi to ni muruguo weka ngero iyo ri muoe imumutware ki thibitari. Gukiri uguo aciari a muiritu uyu andu aitura o hamwe na ateteri ya ihoto maroria mwikuirwo guikio ngono na ihenya uria kwahotekeka kuona kiumia kigima ni giathira riu atari araikio ngono. Nikamwambia ni sawa kama ni hivyo, lakini wakati watapona huyu kijana atakuwa wapi, atapatikana wapi? Chifu akaniambia sasa hayo itakuwa ni baada ya mambo yote kuchunguzwa, hata shindikana vile atapatikana. Giko giki kiroka thiku nini tu thi oneta nahora kuma ningi muiritu wa miaka ota ino 17 kugerwo ngero ya mai na mutu kuria aitiriirio acid riu agithi na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini mwena wa Keno. Na kuringana na riboti cia ndari guku bururi-ini, kaunti ya Murang'a niyo ya keri hari ngero ta ici iria itungagio atumia na iritu na riu anyitite mimakiurio gukorwo makiruta maguru ngunia. Ngiribotera Inooro TV kuma Karĩti ka Ndara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.